Ahitutamo ko atere inyo kide mutiri yado inyo kide muti okire aka mwe ko nyoni ya yugo adwa ni mupati ko menya no okire ruibo rwa turaro ina ki odo ke hofani inyo na ti besa dra mwetia okai bere na mumenye abi niketa le wo bere ale wo na wheelchair na damu ina ko kembere de adeka na ile okai bere okai na kuku ado kamera ni omego ikara mweno oyo kenya be no ya doa ekede mo ni Ahitutamo ko eke majiri aya ne Kezero inyumuria okai vino kila mtu na huko mbele mlimisheria hadi okai bila muone na nikule kwa hali ile ginyale ya kwa hata nuko nume ko to ko ne mo kama to yako tinoko oda dije ginyale era posso mo ke dibesa de okai na ha Ono ke abetire todo murata to weta ko samal mai ona oria tore kira shilingi kiri 50 mutu kumara digo ndio na kumara ya bibi direta urole wedo wa direta urole stiraru kama oyo ndio kumeka ko wedo de Kenya betokera hizivu ije ndio kira background ya Gikombe hiki 0114 80 66 82 payment number ni 410 64 93 410 64 93 account okay kila yetu wale yako aliyamana kama na maili ya timu ni 0114 80 66 82 ndio kia doa makumanya. Thank you DJ. Thank you. Wewe unasifiwe. Unasikia gani Kika kwa tragaka. Aka kana kuendelea kugira. Leo kama nataka kujulia ndio sisi ile. Ndio sokeria. Tabani wa Kariuki, adimu ndio Kristo wa Biblia hunukia. Na Bingoda sokia gari mudanya wa muthi nitondo wa Ngai tutuma mudanya wa muthi kinyanire ni kuhutanya twatanyire na tukigweta na Ngai nitondo wa ukiku wake ni ukinyia lakini nitondo wa kumwona inyui mugo na ni mukire na leo naratero na online nitondo wa wende ni muno kure munyanetie nimukoretwo mukinyitirira na njira nene muno uhoro wa gutuma mbeca cianyu nigetha cithi support uhoro wa mahoya manyu nigetha hote gukorwo ndina hinya kuguhana muthenya wa muthi gacukiria Ngai ngatho muno ni undu wa inyuĩ inyuothe wendo ũcio ndingĩhota kũũrĩha na ndingĩhota gũcokia ngatho njiganu nĩ tondũ wa kwĩnyonia wendo wa magegania ũyũ niĩ ũrĩa ingiuga Wangunjiri Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ mũririkane na mwĩke maũndũ ma ũtugi gũtirĩ mũndũ wendaga gũkorwo nĩ thĩna na gũtirĩ mũndũ wendaga gũkorwo nĩ kĩo no nĩ ũtũkoraga na Ngai nĩakoragwo no kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha koguo ona ũndũ ũyũ wakorire ndũmĩte Ngai na thutha na koguo Ngai nĩoĩ na gwĩtĩkĩra tũgũka kũnyitĩrĩra ngacokia ngatho nyingĩ mũno kũrĩ Ngai na ngoiga Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo amũrathime na ũcio wonaga hitho-inĩ amwĩke maũndũ ma ũtugi na ihoera rĩakwa nĩ atĩ ũmwe wanyu ũnyitĩrĩire wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kana ũtarĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ndakanakorwo nĩ thĩna tũrĩa wanangora Ngai akanamũgitĩra angĩkona ũũru kora akanamũgitĩra
ngoro yakwa nĩ ngenu na cokia ngatho cia kũigana. Thank you, Mr. Karama. Thank you mũno. Thank you mũno. Na still hau nĩwacokia ngatho na Ngai akũrathime. No nĩ hena mũndũ ndĩrenda amenye rũgano rwaku ndagĩka 5. Mũndũ ũtoĩ andũ miaka 18 na andũ amwe mena ũmbũrie kairĩtu gaka miaka 18 arĩkũ sawa ni njũĩ andũ amwe miaka 18 marĩ anini mũno na matiũĩ nĩ kũkwenda gĩtĩo tondũ ndĩrona andũ aingĩ mũno marauga nĩ tũkwenda kũmenya rũgano rwa aya nĩo makĩnyire gũkũ social media na still nĩo maratũma ũteithio ũyũ ũngĩrora pĩpigi-inĩ yaku thaa ici nĩguo nĩ ũrĩa yarũga tondũ ndũhe othe maratũmana wega nĩ ũguo nĩ mũndũ aratũma ciringi ciake 100 200 ndĩrenda mĩtho baciũri mone ndĩrenda mone ũrĩa irarũga aya nĩ andũ tu maraigua nĩ mekwenda gũsupport na ndũkamakia aya mamamenya rũgano rwaku wega gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka tiga gũsupport na gũkũhoyagĩra ĩkana itigua ndogana koguo account paybill number nĩ 410 6493 account ũgekĩra rĩtwa rĩaku 410 6493 na arĩa marathiĩ na mbere gũtũma thĩinĩ wa namba ya ana nĩ 0114 866 82 ndagĩka 3 Santi. Nijui rũgano rwaku rũnene tondũ mĩaka 18 nĩ rũgano rũnene but nijui no summary ya ndagĩka 5 ya rũgano rwaku sawa. Thank you. Togo mwero Mr. Wonderful. Rũgano rwakwa rwambĩrĩirie 2005 nĩguo ndathire gũthecwo nĩ kaĩrĩ ga thamaki na niĩ nĩ lunch ndarĩaga na rĩrĩa ndarĩaga lunch ngĩmeria kahĩndĩ ga thamaki gagĩthecwo mũmero na ngĩcoka ngĩruta thauti yakwa na surgery cirĩa ndathire ndagĩtarĩ manjĩrĩte niĩ ndikaria rĩngĩ na makĩnjĩra gwĩka ũguo nĩ tondũ harĩa ihĩndĩ rĩathecete na through the surgeries nĩ affectĩte mũgongo wakwa na koguo niĩ ngĩrwo ndikaria rĩngĩ no ngĩkorwo na wĩtĩkio atĩ Ngai ũrĩa warũraga maũndũ nĩ akangarũrĩra na ngĩtĩkia atĩ Ngai mũthenya ũmwe nĩ agatũma hote kwaria rĩngĩ ngĩgerera karũgendo kau karĩ karitũ mũno karũgendo karumu mũno na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai mũthenya wa mĩthenya akĩnyingĩra kĩama akĩnjokeria thauti yakwa 2006 ngĩgĩa na road accident na gĩtuĩka injured mũgongo gĩtuĩka confined on the wheelchair na nĩngĩkoretwo ngĩgerera rũgendo rũritũ rũgendo rwa ruo rũgendo rwĩna mathĩna maingĩ no ngiricia Ngai niĩ wĩndũmagia nĩ tondũ tiganĩra cia Ngai niĩ ndikĩrĩ muoyo ingĩamũrũkire tene no Ngai nĩ tondũ ena purpose naniĩ akangirĩria hau ngoretwo ngĩthondekwo gũkũ na ngathondekwo ihinda nĩmĩte maita merĩ na matinachieve no harĩ ũndũ ũmwe njũĩ na ndagĩtarĩ makiugaga ndigetwara rĩngĩ niĩ harĩ ũndũ ũmwe njũĩ kĩrĩu nĩwanjokeirie thauti noyo gatũma njoke gwĩtwara rĩngĩ ũcio nĩguo wĩtĩkio nĩugaga atĩ nĩ wega kũnyitanĩra naniĩ wĩtĩkio ũcio tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku ona ndagera mathĩna maingĩ ũguo tondũ na rũgũrũ rwa Gikombe ndarũire 2011 Ngai acokia mũgambo wakwa na ndainire nĩ tondũ wa marĩa ndageragia marĩ mũira wa atĩ ona ndagerera macio ona ndanyuire gĩkombe kĩa Ruo ona Maithori kumĩra nĩ mũhotani na no gũkorwo na mũthenya wa ũmũthĩ atĩ no kumĩra nĩ mũhotani mũthenya wa mĩthenya nĩ mũgakorwo mũrĩ aira atĩ nĩ mwanyonire nĩ wheelchair tondũ nĩ mũgacoka kũnyona ngĩtũrania Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ ekaga manene. Rũu nĩruo rũgano rwa rũgano rwake twarũheana na proof tondũ ndangĩhota kũrũtambũrũkia mũno no nĩ rũgano rwa ruo kwa ihinda rĩa mĩaka 18 ruo rũrĩa mũtumia ũyũ agereire nĩ ruo rũnene na ndĩramwĩra kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere tũrageririe kwa nĩ atĩ ona angĩkorwo no athiaga na mbere na kũrigitwo nyũmba nĩ ĩramũthĩnia mũno ona ikwenda wone mũndũ ũtarĩ na wĩra mũndũ ũtindaga nyũmba mũndũ ũtindaga toro anda
By the way, ndĩrama kĩmũno na ndĩratũma na ũrũcio wake nĩ watũmire make mũno na ngĩmenya atĩ ona gũkoma nĩ kĩama. Ndĩramenyire na atĩ kũrĩ nafsi ĩkuaga ya toro, mũndũ agatũraga woni. Matukũ marĩa mothe ũragĩire mĩaka igana ũtakomaga kuma 206 no gũkorwo arĩ gĩtanda-inĩ no ndarĩ ahinga maitho atĩ nĩ toro arĩ. Koguo kĩndũ kĩrĩa eriragĩria mũno onaga mũndũ akiuga atĩ ena toro we agatũrerithĩirie korwo ũndũ ũcio wamũhanĩkĩra kuma 2006 nĩngoragwo nĩ mĩaka igana na ndarĩ akoma. Koguo nyũmba ĩyo atũraga tũrona nĩ wega mũno na nĩngwenda gũcokeria wathani ngatho na mũndũ gwĩtwo Bladon na arĩa othe a Bishop Dr. JJ na arĩa othe mathiĩte na mbere a Pastor Ben kũnyitĩrĩra mũndũ gwĩtwo Anne nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩagĩa na handũ hake. Ũndũ wa mbere tũraugire nĩ tũkũmũgũrĩra plot na plot tũramĩgũra o hau aikaraga hau mbere na nĩ yonekete na tũrenderio 2.7 ĩ barabara-inĩ harĩa Kamango tondũ aikaraga Gĩkũyũ tũtingĩhota kũmũthambia kũraihu tondũ nĩ tũkwenda o environment wamenyerire aikare oyo na tũtingĩrahotire gũtwara Anne na kũrĩa thĩinĩ. Rĩu plot ĩronekire barabara-inĩ rendio 2.7 na tũrona plot ĩyo yahota kũgũrĩka immediately tũkwambĩrĩria nyũmba. Nĩngwenda gũcokeria ngatho kambuni ĩyo ya Vetmal Shelters acio matũhe mahiga mothe ma foundation na mũthanga na kagoto. Nĩ kuuga twatigia thimiti na mbeca cia labor nyũmba ya mbĩrĩrio angĩkorwo plot ndĩkũrĩka. Na nĩngwenda gwĩta arata akwa othe rũiru mabati nĩ maratũheire mabati ma 350. Nĩngwenda gwĩta arata akwa othe nĩ mere project ĩrĩa tũkwamba rĩu mwaka. In fact niĩ ona ndikuoya project ĩngĩ ya mwaka ndikuoya gwenda twabe tũtindĩke project ya mũndũ gwĩtwo Anne nĩgetha tũtigĩrĩre mũtumia ũyũ nĩ athama na nĩ agĩa na handũ angĩĩta hake. Mwathani witũ arogocwo. Na nĩndĩretĩkia nyũmba ĩno ndĩgwakwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ. Ũguo ĩgwakwo nĩ tondũ wa kĩrĩa Ngai we akwĩhokeire. Akorwo Ngai akwĩhokeire ciringi igana rĩmwe mũhe na ũcoke tũhoere Ngai igana rĩu rĩaku rĩmwe rĩrute wĩra mwega. Ĩtiguo na baby number ya Anne ĩ hau ya 4106493 4106493. Arĩa maratũma thĩinĩ wa thimũ namba ya Anne ĩrĩ hau ya 0114 80 66 82 0114 80 66 82. Ogire mũndũ enakĩo thiĩ na mbere na gũtũma na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima mũno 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 mũno. Ndĩtũma maratũma mbeca na wendo mũnene mũno. Rĩu o tũgĩcokagĩra rwĩmbo rũu nĩgetha tũnengere ndungata ya Ngai ũrĩa ũgũtũhoera. Tungatĩri Anthony Ngaruya Kumago ũrĩa Kingdom Seekers ya kũrĩa Gĩtengera nĩwe ũgũtũhoera. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ woka na wĩna kĩndũ ũkwendaga kũneana ĩkĩra haha. Tũgũcokera rwĩmbo rũu tũhe andũ aya ndagĩka ingĩ ithano cia gũtũma mbeca nĩgetha nawe tũhoere ndungata. Nĩ sawa? DJ Josh rwĩmbo no rũgũthikwo. Yeah.
na nĩ tondũ wa cia Ngai kwenda gũcokeria my brother George Wacuri ngatho mũno nyũmba ĩyo yothe yarĩka optimum nĩ merutĩra kũmĩkĩra ta iyo yothe ũkĩenda ũkona igũrũ muge marathimwo na nĩ ngwenda tũmĩini wĩtagwo Virginia Sandara twarĩkia kũhoerwo nĩwe ũgũtũigĩra wĩ mothe igũrũ wa mothe koguo na gĩtio kĩnene mũnjĩtĩkĩrie ndengere mũtungatĩri Karuya. Amen. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ gũtindwo kĩndengera ũkũmaikio roha oro hau nĩ sawa nĩgetha tũhũthie wĩra ũyũ igacoka kĩu mbere ya na arĩa marĩ online tũkũba kũrĩkia kũina rwĩmbo rũrũ kũrũgama o hau nginya inyuĩ mwĩ haha nĩkuo ũrĩa tũgwĩka kwenda ningĩ ũragĩre
Thank you, DJ. Thank you, Kariuki. Kariuki, kirenda tuge ka kubanga oda gikaida tu. Ana gikaida no cia guthii kurekereria. Security team yangu ku na aria mekuhogeirwo ni turamenya wikinya githaa giki tukoragwo tukirikia no ni kwiraga kumwihoya tunagitio na tha cia Ngai mutuhe only 10 minutes tukorwo tukirikia ni tukwiri oguo ndamuthaitha na ni tondu wa gitio kiria giheirwo ni muthikabu wonage gokona giki mureke turikiririe o ndagika ici. Thank you so much. Thank you. Ndio njiri tu guo igukorwo na thina gwenda ndagika cigana ona kidogo tu kule bingi muno towe gwa na atwirorera ni aingĩ mũno na ũmũthĩ Mr. George nĩ mũthenya wa andũ kũmenya rũgano rwa mũtumia ũyũ nĩkwenda gũkorwo tukamba inyuĩ nĩinyuĩ mwatwambĩrĩirie wĩra ũrĩa mwega tũrutaga ona tũgĩtungata na twatungata twĩna wendo mũnene rĩu gekũrĩra foundation yaku nĩũhutĩtie andũ aingĩ twĩ thutha wanyu tũkĩhutia ngoro cia arĩa tũkũhota na nĩtũkuona ta ũmũthĩ tũkire haha nĩgetha tũhutie ngoro ya mũndũ ũgwĩtwo na tuge mũtumia ũyũ ũikarĩte gĩtanda-inĩ mĩaka 18 rũgano rwake nĩ rũgũcenjia. Ndacerete kwahani kĩndũ mĩaka 7 mĩthiru na kanyũmba o karĩa aikaraga ona ũmũthĩ no kwarĩ kanyũmba kau ndĩrakorire athiĩte kongereirwo mbei gakongererwo ũmũthĩ kararĩhio 18,000 na 500 kwenda ũrore mũndũ kuumaga gĩtanda-inĩ na nĩetagio 18 na 500 mweri na ithe ti wĩra mũritũ na nĩtũkwendaga kũmũria inyuĩ mwĩ haha nĩithuĩ nĩ mũrutĩte mbeca cianyu ithe mũtirutĩte no ngũria atĩrĩrĩ ũkũongerera ciringi 100 harĩ mbeca icio rutire rĩ no rĩmwe nĩ kũinũka nĩgetha twenderie tondũ nĩndĩramenya na nĩkĩo tugire ũmũthĩ ona mũno ti ũithi ta rĩu niĩ nĩnyinaga no mũtirĩ hĩndĩ mũrĩigua ngiuga ũkĩra gĩtũ-inĩ aca ũmũthĩ niĩ tugire merirĩria ma ngoro citũ nĩ kũnyitĩrĩra mũtumia ũyũ ĩtiguo ndĩte twagũtwĩkĩrwo paybill haha nĩgetha inyuĩ na arĩa marĩ online arĩa matoĩ rũgano rwa ona akorwo nĩ ciringi 50 mũndũ agũtũma na ũrĩa wĩna ciake gaci agũkuongerere oro haha ndũkamake igana rĩu rĩaku rĩmwe rĩtingĩgũthĩnia magana macio maku merĩ nĩ makarĩha bundi rũciũ nĩgetha mũtumia ũyũ kwa ihinda rĩrĩa ikuhĩ mũno Ngai angĩheana akorwo tũkĩmũthamia kanyũmba kau rĩu amenyage atĩ kĩrĩa kĩramũthĩnia no mbeca cia ndawa mũtumia ũyũ gũthiĩ nĩ athiĩte India o hakuhĩ maita merĩ gũtirĩ thibitarĩ ona ĩmwe kũringana na rũgano rĩrĩa araheire tondũ nĩ ndĩrũĩ gũtirĩ thibitarĩ ona ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ witũ ĩrĩ igweta atathondekeirwo koguo kĩrĩa tũrabatara thaa ici nĩ kũmwehereria mathĩna marĩa mahũthũ ĩtiguoi ndĩrenda tũnyitane na inyuĩ na wĩtĩkio wakwa oya thimũ yaku nginya andũ arĩa othe marĩ online ona akorwo nĩ ũgũtũmĩte ndũngĩthĩna nĩ kuongerera 500 ndũngĩthĩna nĩ kuongerera ciringi 1,000 ndũngĩthĩna nĩ kuongerera ciringi 200 aca mwana witũ ndũngĩthĩna ndĩrenda woya thimũ yaku ũingĩre harĩa ha M-Pesa wĩkĩre 410 payment number 410 64 93 410 64 93 account wĩkĩre rĩtwa rĩaku ndĩrenda gũthiĩ ha M-Pesa payment number wĩkĩre 410 64 93 account wĩkĩre rĩtwa rĩaku ona no wĩkĩre o rĩmwe ũcoke wĩkĩre amount kana nĩ igana rĩmwe kana nĩ 50 kana nĩ 200 kana nĩ 1,000 o kĩrĩa Ngai witũ akũhete andũ arĩa marekĩra thimũ-inĩ nĩ 0114 80 66 82 0114 80 66 82 o kĩrĩa wĩna kĩruga wĩgwĩkĩre haha ona korwo no kĩĩ
Nĩgetha na ũtungata ya Ngai. Ũtungata ni Ngai. Thank you, Papa. Nĩwe ngwethaga. Rũgamĩrĩra mũmbere nĩguo gũtũkuoya. Joker paybill number ni 410 6493. Mũndũ wĩna gaciũ kali. 410 6493. 410 6493. Account. Ũgekĩra rĩtwa rĩaku. Namba ya thimũ ya Ann wa Kariuki ni 0114 80 66 82. 0114 80 66 84. Paybill number ni 410 6493. Magana macio maku merĩ ũkamenya nĩ makarĩka bundi. Iganĩria kũrĩ mũkamenya no rĩrĩ kũgũra mĩcumarĩ. Ngai witũ romathima. Rĩrĩa kanya gaka kwa ndagĩka iria Ngai agũkũhotithia. Ũreke andũ aya nginya arĩa matakũũĩ mamenye no iria ciratũmĩrwo andũ nĩ maratũma na wendo mũnene mũno. Oi mai, karora. Ani kĩutugire, karora andũ marekĩra na wendo mũnene. Thimũ nĩ rũu nĩ ithĩna. Na kĩrĩa gĩothe mũndũ aratũma nĩ ndĩrona. Na arĩa no maranegeka matirĩ. 0114 80 66 82. 0114 80 66 82. Paybill nĩ nacio haha. Thank you mũno Plado na wagwĩno. Andũ arĩa marekĩra paybill nĩ ndĩrona. Na arĩa marekĩra thĩinĩ wa M-Pesa nĩ ndĩrona. Ndĩtĩkĩria njokere gĩthingi. Tondũ andũ nĩ maratũma na wendo mũnene mũno. Aya othe nĩ andũ tũngĩahingĩrĩria. No nĩ maraigua ngoro-inĩ ciao nĩ mekwenda gũkũnyitĩrĩra. Na matiiguĩte rũgano rwaku. 0114 80 66 82. Ann Kariuki. Na arĩa marekĩra thĩinĩ wa paybill ni 410 64 93. Account. Ũgekĩra rĩtwa rĩaku. Ann, wĩna ndagĩka iria ciothe Mwathani agũkũhotithia cia gũtũma andũ mamenye Ann no.